Biashara wenzangu, ninawahimiza muweke security installations katika biashara zenu. Kwa kawaida huwa tunasema security starts with you and me. So wewe mwenyewe ujikinge kiwango ambacho hata kwa bahati mbaya kukitokea shida utakuwa na mahali ya kuanzia. Pia security cameras zinajulikana kama deterrent. Hata hawa wakora ambao wanazunguka mahali wanaona kuna kamera huwa hawachezei hapo sana, wanaenda kutafuta mahali ambaye mtu hajajipanga ama hajajichunga. In terms of investment, nimesema kukuwa recognized kama a regional distributor, kama mfanyabiashara lazima ufanye kazi nyingi na lazima ufanye bidii, utengeneze jina ambaye utaweza kuwa unapata trust from international partners. When you have this kind of investment, you are able to provide more opportunities to employ our youth. Na kama serikali ya county tuna partner na wafanyabiashara wa county yetu, ndio tunawahimiza wafanye capacity building, waendelee kujenga zile biashara zao, ndio Embu iendelee kutambulikana kama hub katika hii area ya Mount Kenya. Wale ambao mnajua zamani biashara nyingi ilikuwa inaenda Meru na Nyeri, but now Embu is coming up as a business and a regional hub. We are taking our rightful position as a regional hub for business. Today is a great day for the Embu people. It's an open ceremony for our local partner, Kenstar in Embu, partnership with Hikvision. Hikvision is the #1 worldwide security solution provider. So together with our local partner, Kenstar here, so we bring more benefit for the Embu County. So first of all, we'll arrange more certification training for the Embu counties. So we'll train the technician and the institution students to power their knowledge for the security industries. So you understand more about the latest solution worldwide, like artificial intelligence. So secondly, together with our local partners and experts in Embu, we built a more smarter and safer Embu County. So attractive, more people coming for tourists and for investment. So that will boost the economy for Embu people. So we'll enjoy a better life. For the security purposes, Hikvision, we offer a lot of the solutions. First of all, like the face recognition cameras, like the number plate recognition cameras. So in the future, any people who are attend to do the criminals, they will stop. Because of what? Once you do some criminals, in 5 minutes, the camera can track you and find you. So that will be the great advantage for the Kenstar partner here. So that we offer a better security solution for the Embu people, Embu counties. Kwanza sana kwa CEO wa Hikvision worldwide kwa sababu ya kututembelea Embu County leo na kupatia Kenstar Limited regional distributor ya Hikvision camera. Muhimu ni kwamba tumeungana kama serikali ya county pamoja na waziri kuungana na CEO na watu wa Hikvision pamoja na Kenstar Limited, na tumejaribu kujadiliana. Tumeona Hikvision kwa sababu ndio the world number 1 international CCTV ama security solution. Tunaona kama bunge, kama county, tunaona kama tunaweza peleka mswada na tuweze kuhimiza wafanyabiashara waendelee kuweka CCTV cameras kupunguza insecurity katika town yetu hii, especially Embu town, kwa sababu ndio headquarters ya Eastern Province na pia ndio headquarters ya Embu County. Muhimu ni kwamba tunajaribu tuone pia katika vipengele za sheria kama tukiweza kukubaliana, tunaweza kubaliana na wafanyabiashara, watu wote ambao wanajenga majumba ya ghorofa katika town yetu hii waweze kuinstall ama waweze kuweka CCTV camera, tuweze pia kupunguza mambo ya uhalifu katika town yetu hii. Itakuwa ni jambo la kutusaidia sana, na believe kwamba tukiendelea hivyo pia kumaanisha town yetu inakuwa ikiwa mpaka wa Chinese wanaweza kuturecognize. Tashukuru.